Ayo, it's a boy. Na nä njå nä makåmågeithia kuma agatonye thutha wa ndagä ka cigana ona nä tå tå mirwo ngeithi nä mheshimiwa Moses Kuria nä mwamå kä ra ngeithi ciake wapi nduru ya Moses Kuria nä tå tå mirwo ngeithi nä må thuri wetagwo Riggy G wapi nduru ya Riggy G na rä u ndä renda kå mwä tä ra the one and only Waithaka. Mũthoni wa Kĩrumba nĩwe Baby Top nĩmarathiĩte road show na memerekia tofauti ta Gatonye na Stacy na angĩ aingĩ. Na bado nĩmararĩ na andũ a mũgithi ta Waithaka wa Jane. Na Wakĩrumba nĩarakĩrire mafans nĩaratũmĩtwo ngeithi nĩ aheshimiwa ta Moses Kuria na Deputy President Rigathi Gachagua na aragĩkinyia ngeithi o ta ũrĩa arerĩtwo. Mafans nĩmarakenire mũno na maramũcangĩra mũno na mara na nä njå nä makå geithia kuma agatonye thutha wa ndagä ka cigana ona nä tå tå mirwo ngeithi nä mheshimiwa Moses Kuria nä mwamå kä ra ngeithi ciake wapi nduru ya Moses Kuria nä tå tå mirwo ngeithi nä må thuri wetagwo Riggy G wapi nduru.